Ona mbere ya kamiti ya bunge ya Senate irekereire itua rĩayo rĩa kũhatũra gavana wa Kĩrĩnyaga, thitango iria cirarĩ gĩtugĩ gĩa kũmũhagũra mbunge-inĩ ya kaunti, dalili cia kuonania ũrĩa ndereti ĩno ĩtarĩ ya itherũ cigũtambĩte Kĩrĩnyaga handũ ya rũma hakuhĩ mũthenya mũgima. The condescending attitude of the governor towards the county assembly is uncalled for and does not inspire confidence and trust in the county executive leadership. We were actually following very ably, and I want to thank you because you did not allow yourself to be persuaded by the court of public opinion. Actually, what you have been able to do is to prosecute this matter based on its own merits. Thutha wa kũgerera mũtaratara-inĩ ũrĩa ũthingithĩtie ũteti na ũtongoria wa Kĩrĩnyaga, kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala yugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa wĩ Kĩrĩnyaga nĩ gavana wa igũrũ gũkorwo akĩira ma MCA na angĩkorwo nĩ arenda gũtiriha thabarĩ yake ya thayũ, atarĩtwo atĩ no nginya etĩkĩre kũrutithania wĩra nao. If the county assembly of Kirinyaga and the governor think there's going to be a divorce, there will be no divorce. Na nĩtwakena nĩ ũhotani wa madam wa igũrũ, na nĩgetha ahote kũrĩkia project iria ciothe akoretwo ambĩrĩirie, na at least kĩroto nĩ kĩonekana. Ma MCA moigĩte atĩ mena maita mangĩ kenda ma kũhagũra wa igũrũ mbere ya mwaka wa 2022 o rĩrĩa rĩgĩrĩirwo kũrũmia ngundi ũtongoria-inĩ wake. No nĩ ngwenda kũrima MCA aitũ metĩkĩre kũrutithania wĩra na gavana, tondũ gavana nĩwe waheirwo kura nĩ aikari a Kĩrĩnyaga. Gĩbarũa kĩnenanene kĩrĩa kĩrĩ mbere yake nĩ gũcokia wendo wake wa kĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ gake na aikari a Kĩrĩnyaga, ũndũ ũmwe na ma MCA marĩa marehandĩte thutha wa itanya rĩa kũmũinũkia. Na no nyende kwĩra seneti atĩ mwĩ mũtharabe-inĩ seneti, na tũmũrorete mũno, na mathabu manyu barĩa marĩ mathiĩte kũrĩka. Mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ oĩ mathĩna make, ngauga seneti ĩtũthengeria ũtongoria ũcio wa ungumania itwondore. Na nĩ tũrauga watho wa seneti ndũnatũkenia ona hanini, nĩ tondũ wa igũrũ gũtirĩ kĩndũ aratũteithia nacio, hasa ta ithuĩ ta anake ma Mwea. Tũtiraheo wĩra gũkũ, ta rĩu tene haha ũguo mwena wa Mũtithi kũrĩa kũrakwo Kemri, mũgũnda nĩ ũraregetwo naguo. Thaici rĩngĩ mawĩra maroka makaheanwo kũndũ kũngĩ, tũkĩragwo nĩ ithuĩ tũraheo wĩra, tũtirateithio gũkũ. Everybody is innocent until proven guilty. Na cira ni racirwo na ni urathikiririo. Riu njurie MCAs na gavana mamenye MCAs riu Kĩrĩnyaga ni nene na andu a Kĩrĩnyaga marenda kurutira wira tutigũthurira mbara. No na agĩcokagĩrĩra wĩra wake, kĩũria gĩa kana mahinya marĩa me thirikari-inĩ nene marĩa aroigire atĩ mehotorete kũmwagagia nĩ megũtigana nake gĩtirĩ kĩrona anja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.